Nĩ mĩhang'o ya gũthũkangia cukari makĩria ma ngoni ya 2,000 wa thogora wa ciringi bilioni 2. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari mwena wa Gĩcũa-inĩ John Elung'ata. Cukari ũyũ ũrathũkangirio thutha wa honge cia kũhũrana na indo itakinyanĩirie ikĩro, magĩtongorio nĩ rũhonge rwa KEBS kuuga cukari ũcio ndũkinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo ũkĩhũthĩrwo. Hii multi-agency team itaendelea kufanya kazi hiyo mpaka tuone bidhaa ambayo inauzwa katika soko letu, bidhaa ambazo zinaingia kwa port, zinaingia kwa nje zingine, kuingia hapa kwetu, zinafikia zile standards, vile viwango ambavyo KEBS imeweka. Ile kiwango ambacho tutapata hailingani na vile KEBS inataka, tunachukua kwa shtaki wale jamaa na kuzichoma hizo bidhaa. Elung'ata nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya indo cia maigĩrĩra, akiuga thirikari ndĩkũmahingĩra ritho, akiuga gũkinyagia na rĩu ngoni ya 240 cia cukari utakinyanĩirie ikĩro nĩ irĩkĩtie gũthũkangio mwena wa Mombasa. Tutakubali bidhaa kama hiyo kuingia katika masoko yetu na kuingia majumbani. Mtu hawezi kuwa ananunua bidhaa ambayo itaenda kumletea ugonjwa ama kumuua. Hiyo serikali inataka kuzuia kwa kila njia. Cukari ũyũ na ũrĩa ũrarĩ na rũri rwa cukari wa brown ũkĩonanio ũrutĩtwo bũrũri-inĩ wa Brazil wathũkire mweri wa 7 mwaka ũyũ wa 2019 na wekĩrĩtwo makũnia-inĩ macio mweri wa 7 mwaka wa 2017. Kambuni ya Rumira General Trading arĩo ĩraũrehete gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.